Muthekania muhunjia wi gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya uria ũĩkaine ta Mankush kana Pastor Paul Kuria uria ũtongoragia kanitha wa Joy Center haria Bruce Spring rĩu nĩarĩkĩtie kũra gwake. Thikũ nini tũkoretwo tukĩigua Mankush akĩrekereria mĩario yake ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩhiana ta araingĩrĩra wa Mũratha nĩ ũndũ wa Mũratha agĩka kampeni ciake haria akorirwo agĩikĩria andũ a Kiambu makeki na hamwe akiuga atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩrabatara thibitari cia agũrũki. Video gaka karia Mankush arauga nĩ arĩkĩtie kũra gwake nĩgetha ndagatuĩke wa kũnyitwo tũrakamũkĩra kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria page-inĩ yake ya Facebook. Wagige mwithambe ina mumire muroka guikĩrio mĩgate na gekĩrwo rike thutha wa mĩgate na kĩoge gũkua arume matwarwo Mathare watuĩkire mũrĩ agũrũki inyuothe rĩu na hanyu rĩu mũndũ rĩu nĩamenyerere niĩ ndora tondũ ndĩthukire rũcinĩ ndora ndirĩ mũgũrũki wa Kiambu rĩu ndora ndoka na gũkũ ũguo andũ a Kiambu nĩ mũgũikĩrio mĩgate nĩ mũgũikagĩrio mĩgate mũgũtegwo na mĩgate nĩgetha mũkahota kũnyitwo inyuothe nĩgetha mũtwarwo thibitarĩ kũratuĩkire mĩtwe yanyu nĩ mĩthũku andũ a Kiambu andũ a Rũirũ mwĩharĩrie twauma Wangige tũroka kwanyu tũmũikĩrie mĩgate rĩngĩ nĩgetha muoka rĩu tũmũnyite mũtwarwo rihabu tondũ mũrĩ agũrũki nĩguo kũratuĩkire niĩ ndĩraugire niĩ ona niĩ kuona ndĩrona niĩ ndiũĩ nũ ũraugire ũrĩa araugire nĩ hake no atĩ no aretha kura cia agũrũki haya. Na ndũkarigane gũtiga mawoni maku hau comment section-inĩ ũgĩtwĩra hihi ũreciria atĩa kũringana na ndeto ĩno ya Mankush mũhunjia gũkorwo akĩingĩrĩra siasa. Na ndũkariganĩrwo ku subscribe, hit ka notification bell wakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ gũkũ wa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ.